Onjoria matiganite a miariro thiini wa kaunti ino ya Nyeri mathondekete gikundi gia kuigithia nikio SACCO na ritana ria kuoya ndiri ya muturire ni gukorwo aingi ao makoragwo mehokete wira wa kwarira uturo-ini wao. Ona wira wakwa ni ukirite tondu ndihotaga kugura kireti igiri cia kindu no right now ni ndiragura nginya kireti 4 na ngakonde na mbeca ingihota gwika undu ungi. Ndari na kametha kanini riu ni metha yakwa ni ta ya fiti 10 mwena uyu na ikuvi 5 koguo ni nyonete umithio. Endia makiria ma 2,000 nio mandikithitio thiini wa SACCO ino iria igithitie makiria ma milioni 8 ta uria muikariri giti wao Maina wa Kamami aratariria. Na tukiambiria gusifaga as little as 10 shillings per day kana ciringi 20 ciringi 50 kila mundu akuona no andu angi maceva kuma ciringi 10 nginya ciringi 50 hau uguo. Tukiambiria gusefu na riu twina mwaka umwe na nuthu kuma twambiria gusefu na nituthiete na mbere wega tugakinya handu tukahota gucokaniria milioni 1 igakinya o milioni 8. Marauga kuma mathondeka SACCO ino matithumburagwo ni kanjo mugaru na hau kabere na oho ni mahotaga kwamukira ngombo cia kumateithiriria muturire-ini. Kanjo ni yahorerire na tuerera thirikari ino ya Mutahi wa Kahiga marakora twijiungite still na miariro uma kagutukirira tugathie kuo turita miariro atongoria miariro na tukaria na magatuigwa. Gukiri uguo makoria endia angi kwiyandikithia niguo makorwo makigunika undu umwe na guthingata endia angi kaunti itiganite kuoya mwerekera ta uyu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.